Bayo nĩarakorirwo akĩingĩra nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria na gũkorwo akĩ-address issue ya kũhoya ũrekeri or rather apologizing rĩrĩa mũndũ amenya nĩahĩtia. Bayo akiuga atĩ ke as a mother and also as a wife, as someone who is in a relationship or rather a marriage, and also as someone who is always engaging with people on a daily basis. Bayo nĩaugĩte atĩ nĩ wega mũndũ kũmenya bata wa kũhoya ũrekeri whenever you wrong someone. Na Bayo nĩareyumĩririe aihũrĩtwo nĩ marakara maingĩ mũno na gũkorwo agĩkũmithia ciĩko ciĩna andũ thikũ ici, kũrĩa arakorirwo akiuga atĩ there are people who instead of apologizing or owning up to their mistakes when they wrong you, they instead go ahead and look for quotes that support their wrongs and stupidity. Bayo akiuga ũyũ nĩ ũrimũ. It is so sad kuona atĩ hena andũ matangĩtĩkĩra mahĩtia mao, hena andũ matangĩ-apologize rĩrĩa makorwo makĩhĩtĩria mũndũ. Na at the end of it, it makes relationships and communication so hard. Yet it is something that can be solved with just apologizing. Na akauga andũ mamenyere ku-apologize, andũ ma-normalize ku-apologize, and also people should embrace apologizing. Rĩrĩa wahĩtia uka-apologize, tũmenye bata wa ku-apologize. Na Bayo akiuga ke this is something that has helped us so much, kumenya bata wa ku-apologize and owning up to your mistakes whenever you wrong someone. Bayo akiuga ũyũ nĩ ũndũ ũmũteithĩtie mũno maintain relationships with people. Now also as a mom, as a wife, someone who is in a marriage, and also someone who is always engaging with different people on a daily basis. Bayo nĩaugĩte learning to apologize to people is something very important. Nĩgetha nginya ũkĩhote maintain relationships na andũ, ndũgakorwo hĩndĩ ciothe nĩwe ũrahĩtĩria mũndũ no ndũngĩhoya ũrekeri. Na Bayo took to her Facebook page na gũkorwo akĩ-engage mafans ake arĩa onao marakorirwo magĩtĩkanĩria nake atĩ hena bata mũnene mũno mũndũ kũmenya na kwĩmenyeria kũhoya ũrekeri rĩrĩa wagĩkorwo ũkĩhĩtĩria mũndũ. Bayo akiuga apologize when you are wrong, stop looking for quotes that support your stupidity. Na mafans ake magĩtĩkanĩria nake biũ makiuga hau nĩ hega, she has hit the nail on the head. Na in fact no one else could have said it better. Na nĩma apologize when you are wrong, handũ ha gũkorwo ũgĩetha quotes iria ira support mahĩtia maku, just apologize. It makes things much easier. Na oho wakorwo ũkĩ-relate na andũ wega. Na mafans ake of course marakĩyumĩria na njĩra nene mũno kũhũrĩra Bayo makobi nĩ ciugo ici. Matongoretio nĩ fellow musician Rachel Ngigĩ wa Kiugo Original akiuga nĩ watema obi mwana witũ Bayo. Nake Tabi Maina perfectly said. Onake Kate Kajiji perfectly said. Onake Harriet Mwangi said louder. Amani Ndoch akiuga volume please, backbenchers need to hear this. Shiro Kingau, you have hit the nail on the head. Margaret Nyawira said louder dear, on point. Wow. Lucas akiuga safi, perfectly spoken, nice advice. Onake Bernard Wambi akiuga you can repeat that once more and underline says Peshikesh 100 agree, very true, supporting stupidity, you can add the volume. Bayo ke akiuga ona ndarĩ na ũru na mũndũ no hena bata mũno andũ gũkorwo makĩmenya bata wa ku-apologize na gũkorwo ũkĩ-own mahĩtia maku rĩrĩa wakorwo ũkĩhĩtĩria mũndũ, whatever the situation, be it your husband, be it your child, be it your colleague at work, whichever the case, hena bata mũnene mũno gũkorwo ũkĩ-apologizera mũndũ rĩrĩa wamũhĩtĩria. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.